Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo. Oriri muthenya wa umuthi ni birthday ya Muthee Kiengei kana Pastor Ben mwenyewe niagithiete na mbere na gukoro agitumirwo ndumiriri cia kumwendithĩria happy birthday, na amwe wa andu aria magithiete na mbere gukoro makimutumira ndumiriri ici ni andu ta Jeff Kuri, mundu ta Muthee Ndegenye na angi aingi. No riu ri he mundu uikane ta Matha mwihaki Hinga niagitumite ndumiriri yake ya happy birthday kuri Muthee Kiengei, agakimwira atiriri happy birthday bazu Muthee Kiengei wa pick my gift of njugu from Nyoks. At 38 you can't be a dad of two. Wale tunajua ogerera roru. Koguo ni mundu ugwitwo Matha Hinga agakira mundu ugwitwo Muthee Kiengei ati ena miaka 38, na mundu ena miaka 38 kana 38 ri ndagirwo gukorwo baba wa ciana igiri iria tukiuwi. Koguo kwahota gugikorwo ni akiri ciana ingi iria tutakiuwi. Oho agakimwira atiriri ati wina miaka 38 ri wagirirwo gukorwo ukiongerera roru. Koguo mundu ugwitwo Matha Hinga kuri we utarakimenyaga Muthee Kiengei aragikinyia miaka igana, ena miaka 38. Na kuma guku thini wa Kikuyu Star TV ri tugakiendithĩria Muthee Kiengei kana Pastor Ben happy birthday.